Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee, kũrĩa mwĩrĩ wa mũtigairĩ president wa kerĩ wa Kenya Daniel Toroitich arap Moi ũkoretwo ũigĩtwo, nĩkuo gatarũ ka mĩhang'o ya ũmũthĩ kahũrĩirwo mũiko rungu rwa ũrangĩri mũnene wa mbũtũ ya mbirarũ. O ũrĩa nduma ĩkũingatagwo nĩ ũtheri, noguo mĩhang'o barabara-inĩ ĩrĩa mũtongoro wa kugĩra ũhoro mũtigairĩ Daniel Toroitich arap Moi ĩkũingĩhaga. Na haha kiuma gĩko kĩa njũkĩ mũhũnga irũa, bara ciothe ciatherio na mũtaratara wambĩrĩria. Thaa 2:30 maũndũ mothe nĩ makũrĩkĩte Lee na mwĩrĩ wa Moi ũkaingĩrio ngari-inĩ ĩno ya mwanya ithandũkũ-inĩ rĩrĩa rĩkũhumbĩtwo na bendera ya Kenya watuĩkanĩrio barabara-inĩ ya Sitam Valley Road kũrorio thingira-inĩ wa Iregi kũrĩa ũikarire kuo kwa ihinda inini na thutha ũcio wacenjanirio ngari-inĩ ya mwanya ya mbirarũ ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũkua mĩcinga na mĩhang'o ya thi na mbere. Maũndũ mothe ũmũthĩ makũroragwo na ritho rĩa kĩmbirarũ arĩa marokire ngũriũriũ gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra na kuma thingira-inĩ wa Iregi mwĩrĩ wa Moi werekerio Procession Way na gũcoka kũingĩra Uhuru Highway ũthiũrũrũkĩirio nĩ mbũtũ ya mbirarũ mbere thutha na mĩena arĩa magũthaithaga nyĩmbo cia kĩmbirarũ. Thabarĩ ya kilomita ta 5 kuma thingira-inĩ wa Iregi nginyagia kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, riũa rĩmakũrĩire maitho, mbũtũ ya mbirarũ yakinyũkia ikinya thutha wa rĩngĩ nginyagia kĩharo-inĩ, matonyo mao makĩhumba bara ĩno riri wa mwanya, na mĩkĩra-inĩ ya barabara borithi angĩ magũbangĩte raini ndaya meharĩirie na tharuti ya gĩtĩo kũrĩ mũtigairĩ. Mũtongoro wa President Uhuru Kenyatta uma thutha wa mbirarũ nginyagia mũthiũrũrũko-inĩ wa GPO, no rĩrĩa makinyire mũthiũrũrũko-inĩ wa Haile Selassie na mĩtũkĩ ngari cia President ciaingĩra ũrĩo wa barabara ya Uhuru Highway nĩguo akinye mbere ya mwĩrĩ kĩharo-inĩ. Mũthiũrũrũko wa Bunyala nĩguo uma wa mũthia kũingĩra kĩharo-inĩ kũrĩa mwĩrĩ wamũkĩrirwo na igongona rĩa nyita thing'a. Thutha wa igongona, rungu rwa ũrangĩri mũnene mwĩrĩ wa Moi wacokio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee wetereire gũkanahurũkio gatatũ mwena wa Kabarak. Makiri na makiri ma Akenya makĩyumĩria kũnyita itemi igongona-inĩ rĩa kugĩra ũhoro mũtigairĩ Daniel Toroitich arap Moi. Nĩ kĩonereria kĩa wendo ũrĩa makoretwo naguo igũrũ rĩa mũtongoria ũyũ na mũthenya wa rũciũ ũtanyĩtwo kũinĩkĩrĩria mĩhang'o ĩno yothe. Akenya no marĩkũririkana Moi na njĩra itiganĩte ona matukũ-inĩ marĩa megũka. Ngĩribotera Inooro TV thĩ barabara-inĩ nene ya Uhuru Highway kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.